Tariki 6 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ itũũra-inĩ rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩahumbirwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kũrũmĩrĩra ikuũ cia makĩria ma andũ 20 na angĩ gũtigwo na wathe wa kuona thutha wao kũnyua njohi ĩrĩa kwĩrĩkanaga yarĩ na thumu. Joseph Gicamba ni ũmwe wa arĩa matũngirio mũtino nĩ njohi ĩno, mũndũ werutagĩra wĩra wake wa ciĩbarũa na akona gĩa kũrĩa. Ũmũthĩ ũyũ no etereire mũndũ ngiuma na thome amũhe gĩa kũrĩa. Mũtũno gĩcenjia tondũ rĩu tondũ ndikĩhota gwĩthũkũmĩra rĩu rombe kanyamũ no hiro kũheo rĩu ndihota gwĩthũkũmĩra rĩu rũgo ndĩracenjirie wĩra biũ mwĩrĩ no nĩtethera tondũ ndihota gũkĩona ndirakĩona kĩndũ ndihota gwĩka rũgo kĩndũ no hiro kũheo no ndĩkĩthiĩ rũgo na karitha ikaikania nyingĩ gĩcoka ikandithia ikandigara kanyamũ gĩa kũndĩra twakuria tũmakangũrĩra. Mũthenya ũcio Gicamba umĩte kĩbarũa gĩa kwenja mĩtaro agĩciria ota mũtugo agere kĩrabu-inĩ gĩa California akunde gĩkombe kĩmwe akinya mũciĩ nĩguo mwĩrĩ wake wacenjirie na rũcinĩ rũrũ rũngĩ eciragia gũtirakĩa amu maitho make nĩ morĩte. Ngĩthiĩ thibitarĩ ya Kariĩ gũkona mebau rita manjo bikĩroko na hwaĩ-inĩ amwe makĩhũrwo cindano na makĩkurindio nawa itũgĩkinya ũguo nakanyagaine ka fururu okĩrũya nyekĩrũya itũgũkoma na gwĩkĩrwo maĩ gwĩkĩrwo mĩrukĩ ĩno rĩu nĩndonaga ũguo rĩu ngai wai ndio kuwe maitho magĩũka makĩũrwo matendecũgĩ kuona rĩngĩ. Kũringana na bamĩrĩ yake mũtũrĩre wake wacenjirie o rĩmwe na agĩtuĩka mũndũ ũtakona rĩngĩ na gũtuĩka mũrigo kũrĩ bamĩrĩ yake. Mũrũ wa maitũ nda ciana ciake no igĩrĩ na mũtumia wake nĩ akuire onacio no kũrĩmia irĩmagia gwa gũikara ndarĩ abetwo nĩ bandũ ba gũikara. Thirikari tũramũkaĩra mũtuĩke ma kũmũteithia na kũmũrũmbũiya. No rĩrĩa twarĩ kũrĩa Kangai secondary rĩ nĩmeranĩire atĩ nĩ marĩ mateithagia no kuma hau ũhoro wakinyire oro hau. O itũũra-inĩ rĩrĩ tũracemania na Francis Njogu ona gũtuĩka we ndanyuĩte njohi ĩno yamũtunyire gĩkeno kĩa ngoro yake ũrĩa nĩ mũtumia wake Alice Wanjiru Njogu ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makuire. Athara mbere nĩ mwĩrugĩri nĩ mũteithanio batikiri rĩu ngĩkiuga ngwĩka atĩa ngĩcokia akiri ciakwa thĩinĩ wa kanua yakwa ngiuga reka njikare ũguo ngagĩka atĩa na ndĩna binya. Mũthenya ũcio Njogu athiĩte kĩbarũa na aumĩra akorire mũtumia wake atekũigua wega na amũria thĩna wake akĩmwĩra nĩ njohi ekũnyuĩte na thutha wa gũkinyio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya njohi ĩkĩmũhota na agĩkua. Mũirio mũnini mũtumia agĩcoka agĩũka pole pale ngĩmũria nĩ ndakenja nĩ njohi nyuire ngĩmũria wa nyoko California ũkĩrĩ ũndũ ũngĩ ta gũikara ngari na gũtwara Kĩrũgũya akĩria agĩkua na twateithanagia tondũ no andugagĩra tũkathi mũndũ kĩbarũa gwakwa atĩ kĩbarũa tũgĩikara gũkũ mũgũnda tũkũruta wĩra. Na kumana na mũtino ũyũ njohi ĩno nĩ yathirire itũũra-inĩ rĩa Kangai na irabu iria ciendagia njohi thumu ikĩhingwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.